Mwagaga. Nero mwagaga. Nimokenete. Nikomwera jaba cito ciothe. Goka kuririkana jaba ya Mucatha. Mucatha yageire ngumo nĩ Wanganangũ naguo. Na niĩ he ũndũ ũmwe njugĩte. Tũtigũcoka gũkũngũĩra jaba citũ ciatũtiga naguo. Tũkũngũagĩra jaba citũ ciĩkuo cigakena na ithuĩ naguo. Nĩ mwakena. Nĩ mwendete Wanganangũ. Tanjĩkai nĩguo koguo mwendete Wanganangũ. Aini aitũ nĩ mũcokerie ngatho. Arĩa anini, arĩa akũrũ nĩ kũririkana Wanganangũ. Na niĩ he ũndũ ũmwe njugĩte. Tũtigũkua nĩ stress nĩguo. Tũrĩ happy. Nĩ mwetĩkĩra tũrĩ happy. Ona kwanyitana, ona gwathũka, tũtirĩ mbere kũrĩ happy. Kawanjikũ, ona wagĩra andũ aya kĩndũ, ũkamahe happy nĩguo. Ũkamarehagĩra rwĩmbo, nĩgetha magakena. Nĩ mwendete Kawanjikũ? Nĩ mwendete Kawanjikũ? Nĩ mũtiraririkana haha ũguo. Nĩ mwaririkana twamwĩkire? Nake atũgũithĩtie. Kawanjikũ nĩ atũgũithĩtie. Nĩ atũhete basarĩ. Nĩ atũroire KMTC. Nĩ atwakĩra nginya bara. Nĩgetha mũtigwo nginya nĩ ararehe Ruto gũkũ. Haha nĩ ndamũhĩtithirie andũ aitũ kweli. Nĩ ndamũteire. Nĩ ndamũteire. Na nĩkai ndĩmwĩre. Rĩu ndĩ busy ngĩrutĩra thirikari wĩra nĩguo. Harĩa Ngai akũhotithia. Nĩgetha aheithie jeshi wĩra. Nĩtũroire andũ a NYS na arĩa matanoyo ngũmethera wĩra gũkũ. Waga kũrĩa nĩguo. He wĩra mũregete. Ona ingĩmwethera wĩra mũrĩmo rĩ. Ona wa gũthambia tũcũcũ rĩ. Wĩra tu wĩra. Wĩra tu wĩra. Wĩra nĩ wĩra. Ndĩmwethere wĩra wothe. Jeshi arĩa mahiga igũrũ. Jeshi arĩa gĩthugu. Nĩguo. Ninaka nĩndagũthia jeshi. Nĩndagũthia jeshi. Muoye kahinda gaka. Ndeithie president witũ. Twake bũrũri nĩguo. Kwĩ andũ angĩ ndaigua gũkũ marathiũrũka. Atĩ kwĩ maretwo kingi. Arĩa angĩ maretwo pini. Arĩa angĩ queen. Angĩ pini. Niĩ ndĩ wĩra. No rĩrĩa ngokĩra njuge ng'we. Rĩrĩa ngaiga ng'we. Rĩrĩa ngaiga ng'we. Kwĩ andũ magathiĩ kĩoro. Kwĩ andũ magethiĩra kahinda. Kwĩ andũ magethugumĩra. Koguo rĩ, arĩa maregangara megangara rĩu. Tondũ njamba ya rũrĩrĩ wĩra nĩguo. No harĩa ndĩrĩnyua mbaki. Kana kĩrĩiko kĩa ithaka wa njĩrĩ. Ngai to mũrathi mũramwĩkaga. Asante sana. Haya, thank you. Arugamete hau baba itu nioka. Arugamete hau ũguo kugaga. Ũyũ Wanganangũ. Aya, oithaka. Oithaka moka maina Wanganangũ. Na baba witũ. Oithaka maina na baba witũ. Oithaka maina na baba witũ. Ukawa jeni mtoto. Ukikadira
na Wanganago Junior kamwana kanini na etagwo Martin Mungai wa Mutonga na nindakena muno nindocokia ngatho gwĩ Kayu tondu ndĩmaria iciugo njega muno na niĩ ndaciarirwo 1930 na kuma 1930 aciarirwo 1930 ĩna mĩaka 92 nginya nĩtũmwonere karũe kega na nĩndakene mũno nĩ Uhuru tondu ona kĩrĩma gĩkĩ nĩwe wangũrĩire Uhuru wa Ngina tondu ndathiĩ kuona ithe nĩgũtwananire nake no twananĩire kwa Mangirĩti tondu akĩrĩ mĩa Nairobi nĩgũtwananĩire nake no akĩnjĩra no mũhaka njũke thiĩ Mũcatha. Uhuru agĩũka Mũcatha na rĩu kanyamũ karĩa ngomaga nĩ kanyũmba kega na rĩu ngĩcoka ngĩgĩa mũgũnda kũrĩa Kaimbaga na Ngai akĩrĩ mwega tondu Ngai niĩ ndoiga muge Ngai ndĩ mwega na nĩakenagia andũ. Thank you. Wapi makofi ya Wanganago? Nimwonete Wanganago? Nimwonete? Aya atongoria me haha tutigetiga Wanganago ũguo nĩguo nimũkoretwo ya Wanganago kanyamũ kamũtinde kange nĩguo. Haya Kawajiko MCA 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 wito ni Wanganago 10,000 shillings. Haya Mheshimiwa Kawajiko mũmbunge wa Kiambaa ni Wanganago shilingi nenge 100,000. Waziri no opangirie horo ũyũ wothe nginya ũgakinyanĩra hau nĩguo ambai mũmũhũrĩre rũhĩ tondũ nĩageririe mũhũrĩrei rũhĩ acokaiga tondũ nĩokire ndegũtiga Wanganago ũguo amũtigĩra ciringi ĩngĩ nengĩ 200,000 anengera Wanganago. Mũndũ ũngĩ wĩ haha wĩna kĩheo kĩa Wanganago, mũndũ wĩ haha stage Kariuki wa Comfort ciringi 50,000 ũkogeithia Wanganago haha 50,000 hapa kwa Wanganago. Salimia yeye, pewa namba. Mũndũ ũngĩ wĩ haha wĩna kĩheo kĩa Wanganago oro rĩu tondu after here tũraina nyĩmbo ciao Wanganago. Namba ya thimũ, nyita thimũ yaku, ona ciringi 50 nĩ kĩheo, ona kĩbao nĩ kĩheo. Mĩaka 92 is not a joke. Wagĩrĩirwo nĩ ũhande mbegũ ũkona mĩaka ĩno. Oya namba 0724 abokire we 0724 283 158 0724 283 158. Eko utaletwa Beth Mutonga 0724 283 no karara enao thimu yo enao thimu yo. Hiyo simu iko na nani? Hata hamjui iko wapi. Unapaswa kuangalia kama inaingia kitu.
angalia. Basi. Wewe. Leo kwambĩrĩria haha. Eko kama waburu. Ona haha. Mugamo hau. Yes. Kwambĩrĩria haha. Kweli. Tũraina nyĩmbo cia Wanganago. Iye mũrenda nyĩmbo cia Wanganago. Iye mũrenda nyĩmbo cia Wanganago. Iye mũrenda nyĩmbo cia Wanganago. Kiona mũrenda nyĩmbo cia Wanganago. Wewe Wanganago nĩ Waithaka. Tũkamba kũina Wanganago. Waithaka kana Wanganago? Haba wekere Wanganago. Ngoja wewe Wanganago nĩ Waithaka. Sana mbere tu Waithaka. Wewe Wanganago. Ngoja wewe mũrenda Waithaka kana Wanganago? Magwe kana matikago. Atere. Nigetha kwaria ma nĩ moyo ũguo. Tũtingĩriganĩrwo nĩ atĩ President retired Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ agũrĩire Wanganago mũgũnda wa ĩka 8 kũrĩa Nyandarũa na akĩmũgũrĩra kĩnanda gĩkĩ wa Mwega ũcirũ ta wa Mwega na wa Mũrũ ũcirũ ta wa kĩ ndarĩkia. Ngoja kidogo. Mheshimiwa CS, mutumia wa Wanganago atĩra ona magũrĩrwo kamũgũnda nĩ makĩirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ngai amũrathime mũno. Toine. Maine. Tũgweka na to. Maine kana matikaine. Ngoja Sir James. Kawajiko ngĩũkane haha rĩ. Wanganago arenda kũinĩra hau. One ũguo. Twende kazi. Twenda kũinĩrwo nĩ Wanganago twĩkĩre playback ĩyo na twaima haha tũthiĩte harĩa OJ harĩa bypass. Kero Investor ena kanyamũ atũharĩrĩirie. Wĩra Kero Investor rũĩ rwega. Thank you Mr. Kero wa OJ harĩa bypass. Haya twende kazi. Ũkĩrĩkia ũguo Waithaka wanje nĩ tũthiĩ.
asante, asante. Thank you. Wabinduria Waganago. Wadi wako na wakagerero, okay?